bururi-ini merekeirio igoti-ini ria ngathi ya iguru bururi-ini ria Supreme kuria acirithania mugwanja magitongorio ni mucirithania munene Martha Koome makaheana itua riao rigie cira wa BBI. Kuma o mwaka muthiru mweri wa gatano, BBI iria yatanyaga gutabania mogaruruku gatiba-ini yatungirio cira igoti-ini inene, na thutha ucio igoti-ini ria gucokia macira riko magoti macio magiteaniria BBI makiuga ni athogaga muthingi wa gatiba, makiuga president no athitangwo ona ari wa ofici, makiuga president no wajiriirie mogaruruku macio na ndabatie, makiuga kamiti ya BBI ni mugaru wa watho, BBI ndiathondekeirwo watho, gutiari na wandikithia wa aikia a kura hindi ya BBI, IEBC ndiari na makomishona aiganu, na BBI yathondekaga icigo cia ubunge na wira ucio ni wa IEBC. Tondu riu igoti ria inene biu ni Supreme Court gwiciaru niho tukiri na niho riu matua maria matuitwo ni igoti ria High Court na maga confirm onigo kana maka confirm onigo tiria Court of Appeal riu niho metereirwo maroro na igoti ria Supreme Court kana rigutuo ndungi kana riguthie na mbere na uhare uria hagituikire hatuo. Cira wa gutetia itua riri igoti-ini ria Supreme wahandirwo ni munene wa watho, commission ya IEBC, kamiti ya BBI na President Uhuru Kenyatta hamwe na Raila Odinga. Acirithania acio mugwanja a igoti ria Supreme riu makibatara gutuithania kana gatiba ya bururi iri na muthingi na kana ni wathogirwo ni BBI, kana president no ajiririe ucenjia wa gatiba, kana president no athitangwo ona ari wa afici, kana BBI ni oire wira wa IEBC wa guthondeka icigo cia ubunge, kana ni kwari woni wa muingi BBI igithondekwo, kana IEBC yari na makomishona aiganu, na kana o gacunji BBI yacenjagia ni karabatara kiuria giako kiumbe. Majority niyo yugaga kwa ni mugwanja ana uria megutua niguo kuhana, koguo tura expect ana magiuga nya BBI thie na mbere matua maria ma High Court na Court of Appeal matiare mega gutiri ndungi no guthie gutuika ya guthie na mbere. Supreme Court ndio niyo yakire mwisho. Supreme Court igiuga gutiri gotire ngiugithie kuga ati no athie kuririo kwa Supreme Court neuga ndeto hana ugu gucie guthirira hau. Supreme Court igiuga maundu ni mega gutiri ndungi no implementation ya mutaratara ucio wa BBI iguthie na mbere maundu maria mothe magirire gwikwo na within the timelines ya mago no ko magikwo. Itua riu rikaheanwo kuma thaa 3 cia rucini handu-ini ha Inooro TV. Njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Katho nyingi muno Harun. Rekero tuigire ciigie uteti kuria munini wa President William Ruto ni oritie aria maramunyita baru matigathingithio ni itua ria rucio rigie cira wa BBI. Ruto oho ni oritie mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka aigire ngwataniro-ini ya Kenya Kwanza marutithanie wira nake. Akwaragiria ihinda ria campaign ka county-ini ya Kitui umuthi nake Njenga o Wambui atinda nake agitwikania mwena ucio na ni atuhaririirie riboti ino. Master Jesus, we bless your holy name. Thank you for this afternoon that you have given us to assemble in the land of Mwingi. Munini wa President William Ruto na batoni yake ya Kenya Kwanza matwarite kampeni ciao matura-ini ma Kitui na Machakos. Ruto ni aranĩire gũtĩa itua rĩa igoti igũrũ rĩa cira wa BBI, akiuga mũrũgamo wao wĩgiĩ kĩrĩa bũrũri ũrabatara ihinda-inĩ rĩrĩ ndũgũthingithio. Unataka tubadilishe katiba ama uchumi? Si tungebadilisha uchumi kwanza mwingi ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu na tupange biashara yenu. We know the Supreme Court will be giving the final decision on the Building Bridges Initiative tomorrow, and we are saying it doesn't matter what the court says. The people of Kenya have already decided that the next president of the Republic of Kenya is William Samoei. Aya. Ruto ugite ati keki ya Kalonzo ngwatanĩro-ini ya Kenya Kwanza tigayane nerioho. Mnasikia hata juzi wameenda wakamkoroga Kalonzo mpaka Kalonzo akasaini makaratasi, mwisho akasema hata ajui alisaini nini. Mnaona ile mateso huyo mtu ameweka kwa
Mwambieni Kalonzo atafutane na mimi hasla tufanye kazi pamoja. I am humbling asking my brother Stephen Kalonzo Musyoka, please, wakikutesa sana, kuja hapa mfanye kazi na William Ruto. Si namna hiyo, mumenituma nikatafute Kalonzo, watafutane na William Ruto. Nimorete aikia kura milioni 1.5 kuma Ikamba-inĩ makeyumiria kwao ige muthenya wa githurano. Sasa ndio tunaungana na wewe kwa sababu kuna hii system yako inaitwa bottom up economics, isaidie sisi wananchi wa kawaida kutoka hapa chini kwenda juu. Naibu wa rais ile natusumbua sisi hapa ni maji peke yake. Maji. Akereke ishara yake mwena wa Ikamba-inĩ munini wa president athingereirie ati ngwatanĩro ya Kenya Kwanza niyo ena makihonia kia mathina ma maĩ maria macungaga makeria ma aikari milioni 4.6 kuma Ikamba-inĩ. Orere eregereirwo guthii kaunti ya Wajir mbere ya thiete kaunti ya Lamu. Kiripotera Inooro TV kuma Mwingi kaunti ya Kitui, tagwo Jenga Waboi. Katosha mwanya Jega wa Waboi mubuga wa Gatundu ari na ihinda ritanyiheire kiumia kimwe gukorwo ehariririe gucokia ciuria mbere ya kamiti ya kurunga mitugo na migendere thini wa IEBC ciĩgiĩ miario eriga gutuhuka ĩgiĩ wici wa kura githurano-inĩ kia mwaka wa 2017. Kuria okireire kamiti no akiuga ni tevevete muno utungata-inĩ wayo kuri muingi na ati ni ehariirie gukorwo akiumbura thiri nyingi muno ciĩgiĩ IEBC na wagĩrĩru wayo harĩ gukorwo ikirugamirira ithurano. Julius Kareithi wa munene no euma cikaro-inĩ icio na ni aharĩrĩirie riboti ĩno makĩria. Mũmbunge wa Gatundu ya Mũhuro Moses Kuria ekinyĩtie na mwokiri yake mbere ya kamĩtĩ ya gũthũrima mĩtugo na mĩgendere komishoni-inĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC gĩkĩro-inĩ kĩrĩa kĩambĩte kũhiũha. Kuria akĩonekana gũkanĩrĩra na chairman wa IEBC Wafula Chebukati igũrũ rĩgiĩ wagĩrĩru wa kamĩtĩ ĩno harĩ gũthikĩrĩria na gũtua cira wa mahĩtia marĩa acukĩirwo. On grounds similar to the current objections, reiterated the provisions of Section 110 of the Elections Act on the observance of and enforcement of the Electoral Code of Conduct. Your Honor, I don't even know how the CDF manager looks like. Mawakiri a Kuria matongoretio nĩ wakiri Ndegwa Wahome maugĩte IEBC ndĩ na wĩyathi wa gũthikĩrĩria cira ta ũyũ na makendekithia wambe ũrũgamio o rĩo harĩa rĩteanĩirio nĩ kamĩtĩ ĩno. Na koguo tũgakĩrigwo IEBC ngiuga ina hinya wa gũthikĩrĩria cira wa Moses Kuria na High Court nĩ yugĩte ati IEBC ndĩ na hinya wa gũthikĩrĩria cira wa Sabina Chege. Ona thutha wa kamĩtĩ ĩno gũtua itua rĩa gũthikĩrĩria cira ũyũ tarĩki 7 mweri ũkĩte, Kuria na mwokiri yake maugĩte no magũthiĩ igoti-inĩ gũtetia itua rĩrĩ. This is not the kind of thing that should be concerning them is what happened to the Supreme Court. Let's drag the Supreme Court here first. Let's try the Supreme Court. What happened to open the server? What happened to all those issues that were cited? Why are they running to Parliament to amend the Elections Act at this late hour? Kuria acukĩirwo mahĩtia ma gũtuhuka mĩario ĩgiĩ ũici wa kura hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ajumbe a UDA Kasarani na cira ta ũyũ noguo wĩrĩgĩte kũgũmĩra mũmbunge wa Murang'a Sabina Chege. Thutha wa kamĩtĩ ya kũrũnga mĩtugo na mĩgendere thĩinĩ wa IEBC gũteanĩria ihoya rĩa Kuria rĩa kwenda mĩhang'o ya kũmũhũnga mahũri yambe ĩrũgamio kwa ihinda nginyagia cira ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ wambe ũthikĩrĩrio na gũtuithanio, rĩu wagwetererwo nĩ itua rĩa kamĩtĩ ĩno thutha wa thikũ 9 iria Kuria ahetwo gũkorwo ecũrania wamũira acoke thĩinĩ wa cikaro ici. Kĩribotera Inooro TV kuma cikaro-inĩ cia IEBC kaunti-inĩ ya Nairobi, gĩtagwo Julius Kareithi wa munene. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Julius. Reke rĩu tũthiĩ ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa minister wa gĩthomo Professor George Magoha erĩire arutwo arĩa maraikarĩire kĩgerio gĩa KCPE atĩ ũheani wa mĩeke macukuru-inĩ ma gĩkĩro gĩa bũrũri ũgũkinyanĩrio na njĩra ya kĩhoto na waragania. Kũringana nake ũrĩa mũrutwo acagũrĩte thukuru nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa megwĩkĩrĩrwo ona gũtuĩka atĩ no nginya matigĩrĩre atĩ mĩeke ĩrĩa ĩrĩ thukuru-inĩ ici nĩ yagayanio arutwo kuma kaunti-inĩ ciothe ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 ciũkĩte nĩguo arutwo maratanywo kũmenyithio mathukuru marĩa magakorwo moetwo gũthiĩ gũthomera. We shall ensure that all Kenyan children are given equal and fair and just treatment
including those children in the slums, including those children in the far-flung arid and semi-arid areas, where we have always had affirmative action to have them in. But otherwise, the problem we are going to have, Wanamtalaki, is that everybody will want to go to Alliance. Every Alliance has maybe 500 slots. Everybody will want to go to Kenya High with another 500 slots, maybe another 500 for Pangani and what have you. And yet we have close to 12,000 children with over 400. What is worse, somebody will put Pangani, then put Kenya High School, then put another third one. So it's like he has lost all the opportunities. Because you are supposed to get a national school, an extra county school. But if you take all the top schools, by the time you are on the third one, then we put you where we think you can go. And then you will hear a lot of noise. But you see, it doesn't bother me because I'm not a politician. Tuthi kaunti ya Kiambu kuria thirikari ni ratanya kwandikithia nduthi 500,000 kaunti niyo ya Kiambu itemini ria kugacirithia ukui wa nduthi na kuhitana na imaramari iria ciehithanagia ruhonge-ini ruru. Mwandiki mukaru ministry-ini no ya ukui Joseph Njoroge augite thirikari ni hotorete gukorwo ikirungiriria ruhoti ino. Akiaria ari ceceni-ini ya thika ya uheani wa motungata ma muingi agithurima wiyandikithia wa atwarithia a nduthi, mwandiki mukaru ministry-ini ya ukui Joseph Njoroge ni agathiriirie wiyandikithia uyu akiuga ni ukurehe uthio mweru wonjoria-ini uyu. Kana ni mundu ugurite boda boda akanengera mudereva atwarithagie boda boda yo, ni hagiriire hakorwo hena uhoro wigie boda boda yo kana igie mwene boda boda yo. Augete ino ni njira imwe ya kugacirithia ugitiri wa mukuo na mukuani, kuona ni ukuhotithia honge cia ugitiri kuhitana na mikora iria ikoretwo ikihithania ukui-ini wa nduthi na gutabania ciiko cia umaramari. Tungika uguo ri andu aria marakuo ni boda boda ri ni mekuigua maiganiire na makaigua mamenyereirwo na makaga gukorwo mena guoya. The chairmen are ward chairmen, sub-county chairmen are marima, na chairmen are county. No turabatarikana ona ithuĩ gukorwo tukirora aire mararegister na sector ya bodari kana nĩ mani andu a boda boda gutigakorwo kana kwina andu angi maroka o aganu makaregister na ithuĩ na hingura waganu ugekika gwa atuĩka no andu a boda boda. Nao atwarithia a nduthi ni marakaira thirikari yethe njira cia gutabania wandikithia uyu na ihenya, makiuga ceceni-ini nyingi cia wiyandikithia ni kurakorwo na muhatikano. Andu aria mararuta wira ni anini na tura expect thiini wa idadi itu ya boda boda guku Kiambu twe nduthi 74,000. Koguo ugika ithabu riu makiregister mundu muna ndagika 5 ni gutikio na mieri 3 ina. Ni tukugeria muno guteithiriria na kugea na mobile station onakorwo ni handu ta Kiambu niguo tuhote kunyihia muhatikano uria wi haha. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ni runyitaga itemi rinene hari gukuria utonga wa bururi, kuona a Kenya milioni 2 mathukumaga ruhonge-ini ruru. Ngiribotera Inooro TV, Getu wa Ngari Maria wa Muigana. Tuikare kuu Kiambu kuria ateti aria maumirite na kuyanirira kuhurana iturwa ngurani cio tongoria kaunti-ini iyo na kiama kia UDA ni macemanitie kwivanga uria magukorwo ithurano cia wamurani igakorwo igitabanio niguo ikorwo iri cia utheri na waragania. Ateti amaugite ati ni magathingata mitaratara yothe iria iheanitwo ni kiama kia UDA na makoria muingi ukeyumiria niguo kumamurania. Aria marahuranira iturwa ngurani na tigiti wa kiama kia UDA kaunti-ini ya Kiambu ni macemanitie gucokaniriria meciria na gwibanga uria ithurano cia wamurani igatabanio tareki 14 mweri uyu. Ithurano ici twarora cia mweri 14 cia guthutukania nu ugakua vendera ira citagwo nominations. Ground mundu ni athiethe kura ciake ate kuhaka uria ungigiko. So kwi andu magoka marege kumira na kwi aria makaimira niguo macagure andu aria mangihota kumateithia. Ahuraniri aya marenda mwerekera uria uheanitwo ni kiama urumirirwo na oho kuiguithaniria uria mekunyitana gwika campaign cia hamwe niguo kuha muingi gukeyumiria kumatuithania. Kiama kia UDA ni twihariirie gugekithia nomination free and fair
gutari mundu ka intimidate, gutari mundu kagiririo guikia kura yake. Itua ria gukahuthika kwa register ya commission ya ithurano IBC hindi ya wamurani rikinyitwo mbaru, na oho mendekithia manjira ingi ta kuiguithania na kwehanirira niguo kuoneke arirukia federa mena icoka cia uteti cia gucindana na ang'ethaniri ao kuma ciama-ini ingi. Gwiciria negotiated democracy witu ndirona ta ngiruta wira na wigiririki tondu aspirants acio the atano ni mehaririirie ni andu twambiriirie wira na ongiuge tondi ndikimonete kuma tene, koguo mundu ni ethete ni amathitie kura ciake na ndirona ta he mundu ungitikira tuikare thi tuiguithanie ringana na hinya wa mundu uri urarugama muone kana no maiguithanie andu nigetha wira uyu wa guthie nomination uhuthe. Iyo ni njira imwe ihuthiragwo ni ciama ya gutua itua, no Wanjiku ari horo nake tayari gutua itua riake. Riu othe maumite makonjite sati na guthuna mubuto kuha andu makeyumiria kwa uingi kumatuithania mari na matanya ma kuyukia iturwa nyingi guothe bururi-ini. Uri ugathurwo agakorwo agiathana ona angikorwo ndathuranire, turenda andu itu mamenye guthurana ni undu wa bata muno makiria. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Ngatho nyingĩ mũno mũthuriti Charles Gikunga wa Kariuki. Ngakuhoya rĩu nĩ wega tondũ tũhũmũke hanini tu na tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũnene tũthiĩ na mbere na mohoro. Na tũgĩcokereria arĩmi a matũra ngũrani